tondu mweri uyu niguo uratuika wetandatu kuma ndahuruki. Gladys Wangui ni umwe wa aria matigitwo magitara hathara thutha wa ng'ombe yake iria irari mwihoko wake wa oro muthenya kuiyo. Ndeteithagia nayo ngateithia twana turia ndinatuo na haria aragikuirwo umuthi niguo hotire guthie kuona tondu ira ndingirahota. Ni turacokire kumenya ng'ombe irakuirwo na ngari tondu turakorire handu yani iratikiite uguo ngari na mai ma ng'ombe na ni turakigeire na andu mekuga ni maiguire ngari mathaa macio. Itena-ini ni kuma kwa Wangui tugakorana na Mary Karimi nake agitutariria uria ng'ombe yake irahonokire ciarera gukuo ni ekinaĩ. Ni cigeni kuma yauma ngirora ng'ombe ni ng'ombe ina mwindo mweru ndio ndaugire mbu na ugambu mwanake omwe no aumire mukiro uyu neiba aukanjuria kari kiwa Mwangi na mai ni ng'ombe yakwe kuthiaga na yenja ni ukatumicokie nyina wa maina wa ndung'u wa Wili ciairwo tukumwe na muthuri witagwo Kamau wa Ngugi o ha mugithie kumera bara na ng'ombe icio iracokire kunyitwo kwa mundu mucii na ha githima gia kianda. Muingi wa itura riri ria Turuturu ucakaite wongerereku wa uhaguku wa gitiri makienda maabitha borithi mwena uyu kuongerera miriungo ya utuku na aria maikarite muno guku mathamio na manacokia thaithano na ona manyuite ona guti mundu ukinjigua ndageria gutariria guti mundu uranjigua no akwaria mararia oya manyuite othe. Ni turabatara kugia na thirikari iracaya ni ithui to mahinda macio gwathio na hakahariro tondu he thirikari ho iratwikire ndirikinye ngioya. Kiribotera Inooro TV kuma Turuturu Kigumo muhuro wa kaunti ya Murang'a njitagwo Joseph Wachira.